Theophilus TV, Murata wa Ngai. Anyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, itarĩ na nganja, itarĩ na njika kana njiriri, na itarĩ na ũndũ ona ũmwe ũrangĩtĩra hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe, na marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere namo tũkĩruta ũrutani, kana tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa Bible study kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgatwarana na roho wa Ngai, roho mũtheru ũrĩa tũtwarithĩtie. Muthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ona ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, kũrĩ ona ũrĩa Ngai arenda tũigue na twĩke,
na nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngũtĩĩte mũno Ngai wa igũrũ na ngakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Tũgeragĩra mĩaki-inĩ na ndũrekaga tũcinwo nĩyo. Tũgeragĩra njũĩ-inĩ na ndũrekaga itũthererie ona kana tũrindwo nĩcio. Ngai nĩ thengio. Twagerera marima-inĩ nĩ ũtũthikagĩra, ũguo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekaga tũkahĩtũka kĩgeranio gĩaku Ngai, na ũkarekaga Jehova tũkagĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ gũtũhe mathaa maya, kũrĩ arĩa marĩ kũraihu, kũrĩ arĩa marĩ gũkuhĩ, ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki ũrotĩo na ũrokumio. Thĩ ĩno kwĩ maũndũ marĩa twĩcukagĩra, Ngai kĩrĩndĩ kũrĩ maũndũ marĩa matwĩcukagĩra, no ngagũtĩĩa tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩtũĩ. Mũthamaki wa thamaki ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ndĩ wĩra wa moko maku. Honokia Ngai, thambia ũtherie, ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũtherie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, Roho waku mũtheru arute wĩra arĩ guo. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Arĩ othe marĩ mabũrũri ma nanja na arĩ othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, othe ndamaiga moko-inĩ maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩa tũrĩ koma, tondũ hĩndĩ no ĩrĩgĩkinya tũkinyie mĩaka 150 tũkome, mĩgambo ĩno ndĩgakoma, no ĩrĩaragia. Ũguo nĩkĩo nyendaga kwaria kiugo kĩ muoyo, kiugo kĩna ũhotani, na kiugo kĩna Ngai mũnene, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩthiĩ kaburi-inĩ, nginyĩtie mĩaka yakwa, ngaigania mĩaka, mũgambo ũcio no ũkaiguaga. Na ngĩkorwo mahĩndĩ ma Elisha nĩ mariũkagia mũndũ, ndĩrarĩkirie kũmenya ona niĩ ndĩna hinya na wathani, ona rĩrĩa ndĩ kaburi-inĩ, waigua kiugo gĩkĩ ũgacoka muoyo, wĩ mũrwaru ũkahona. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩragĩa na revelation ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nĩ mahĩndĩ mathire gũtwarĩrwo mũndũ wakuĩte ita-inĩ, ahutania na mahĩndĩ ma Elisha, agĩcoka gũtũra muoyo. Na niĩ ndĩragĩtua matua mega na marumu ma kwaria mũgambo wa Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo, rĩu ti ũrĩa tweragwo Iburahĩmu makiuga magĩka gũkandĩkwo, rĩu nĩ nginya mbica ikonekana. Kanitha wa mahinda maya rĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, ndungata cia hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩario ĩrĩa ciaragia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩega na irũmu rĩa kwaria mũgambo ũrĩa wĩho wa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkaiguo nĩ thĩ ona rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ thĩ. Kũhanda mbeũ njega, tondũ angĩkorwo tũthomaga ũhoro wa Paũlũ, na video-inĩ tũkĩmona no mahatire ũtuĩke ũcio nĩ Paũlũ, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ Moses, 10 commandments, na matioyagwo video, nĩekoima o ũguo. Ithuĩ tũroywo video, tũkaingĩrio mĩtandao-inĩ, ũguo mĩgambo ĩno itũ no ĩgakinyĩrĩra andũ. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndĩrakena, na ndĩrakena mũno. Kiumia kĩu nĩ ngoretwo ndĩ mũthuri mũkenu, na mũthuri ũhoreretio wega nĩ Mwathani,
na ngakena nĩ tondũ kũrĩ andũ ngoretwo ngĩtũngana nao a magegania mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga. Mũndũ ndagaga mũrata wake wa magegania, ona mũndũ ndaiyĩire thiri nĩ Godchild ũyũ Mũwaĩrici ũyũ nĩwe ndaiyĩire thiri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ ndirakĩmenya ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra na ihinda rĩa Ngai rĩagacĩra, maũndũ nĩ meigaga ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa mũndũ arenda. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩretĩkia mwarĩ wa ithe witũ Charity Kĩnio wĩ mĩtambo-inĩ, nĩndĩretĩkia mũrĩ kũmwe na mũndũ gwĩtwo Godchild, ndĩmwĩtaga Gathoni. Nĩndĩrariganĩirwo nĩ gũkũhe namba ciake cia thimũ, no nĩngũkũnengera mũtũngane na kũu na mwaranĩrie mũtungate Ngai, tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, na Ngai na Ngai no mwĩhokeku. Nĩ my classmate, na niĩ kuma rĩrĩa ndaumire thukuru ndũnganĩte na my classmate o ũcio tu ũmwe. Acio angĩ tiũĩ kũrĩa mathire, na nĩ thutha wa mĩaka ta 30 mĩthiru. Rĩu ũgĩtũnganĩte na mũndũ mĩaka 30, mũndũ mũkianĩtie nake, mũndũ mũgimarĩte nake, mũndũ mũkũrĩrĩire nake, mũndũ ũkũĩ tondũ ona Godchild anjĩrire ngamwetha piũ nĩgetha he karũgano gaku ka wĩ thukuru. Nĩ ũkaheo ciothe Godchild, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na ngagĩkenera ũndũ ũcio mũno mũno, na ngoiga Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega, na ũririkane nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa mwarimũ wakwa wa CRE, nĩ mami wa Charity ũcio. Ngwĩciria ndanamũhe ũhoro wa mwarimũ wakwa wa CRE, njũĩ o ũmwe tu, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tondũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo thabarĩ na nĩ agĩkinyĩte o wega. Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nawe mwarimũ wakwa wa CRE rĩ, githĩ ndũrakĩona ndiakũretire down, no ndĩragĩthomithia wega o ũrĩa wandutire gũthomithia tũhorerete na ũndũ ũcio ngakĩgocera Ngai mũno mũno nĩ tondũ waguo. Na niĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ na tũrũgano twanyu mwĩ natuo, karĩa mũndũ enako, ka wikendi ĩyo ĩthirĩte, ka matukũ marĩa mahĩtũkĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ngakena nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere na kwĩruta kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu ngarutana ngĩmenyaga ndĩna arutwo erũ twathomaga nao marenda gũthikĩrĩria ũrĩa mwarimũ wa CRE atũthomithagia, na marenda kũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa wothe twarĩtie wĩ YouTube-inĩ, na ũhoro ũrĩa wothe tũrutanĩte wĩ YouTube-inĩ, na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndiũthomithĩtie Kenya tu, nĩ thĩ yothe handũ ya rũma, noguo nĩguo kwĩrirĩria gwakwa gwatariĩ na nĩguo kũhana. Nĩ ndĩretĩkia ihinda nĩ ikinyu rĩa thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na ngwĩraga maingĩ tũtigwĩtukania na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩgetha twambarare. Tũkũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai, tũtekũmaid thahabu na fedha, tũkĩmenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13. Nĩ tũthomete chapter 1 up to chapter 13, na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, no mo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ, mathaithana manyu nĩ ndĩmaiguĩte, na andũ nĩ marenda mũno tũcokere Revelation, na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ
ariũ na ithe witũ twambe tũmĩrĩkie nĩgetha okorwo nĩ tũgũcokera rĩngĩ rĩ tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma, tondũ riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe marenda ũhoro wa Revelation ĩcokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation, na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona mũini wa rwĩmbo gĩteithio nĩ Ngai akiuga gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ manaiga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩ akĩũtũma kũgerera mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo kuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakwĩrire rĩ maũndũ maritũ mũno na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega. Na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩ mo kana tarĩ guo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa, mbura nene. Johana nĩ onirio thitoo yamo, na nĩ tũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai nĩ ngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ marĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ, ambataga na arutwo aya atatũ. Ũguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno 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 cia ũthamaki wa igũrũ marĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio o ũguo andũ mara request tũcokere nĩ tũgũcokera, tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, no kohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio mũgwanja ma Asia ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum, no ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na ithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte
kuri aria maria kwa kiumbe na makindega. Nikio gitumaga wone Africans uhoro wa Ngai wambararite muno, tondu uhoro uhonokio wokite kuri Isiraeli makiureject na makiugutha mateke no kiuma. No kuri ithuĩ tondu tutiari andu a gwitikirika maitho-ini ma Ngai, twari nduriri, Ngai witu akirekana ithuĩ twamukire uhonokio, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo tondu makanitha maya mathire magituika museum, makitwo na indo cia goro muno, makitwo makanitha manene muno, umuthi uyu kanitha uria Ngai arabatara ni kanitha wa ngoro yaku. Ati Ngai ndaturaga hekalu-ini iria ciakitwo na moko ma andu. Gutira makania ciakitwo na thogora uriku, gutira makania ciakitwo fiti cigana kana yadi cigana, no Ngai ndaturaga thiini wa nyumba-ini icio. Kiria Ngai arabatara ni ngoro yaku, kiria Ngai arabatara ni meciria maku, no rutani ucio wothe ni ndimurutite ni tuthomete na tugathie tukionaga magesha maitu, uru witu, athe witu, na tugathie tukihingukaga maitho. Ni ndireciragia ni tukuingira uhoro-ini wa pyramid ni tondu wa mundu wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingi na kaingi uhoro wa Enoko ni ndamuthomeire na ngimwira Enoko no guthia thire. Ngai witu ni mwihokeku, na no nyende unjire atiriri, Enoko ambatite mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe ni njurĩtio na no tugucokaniria na no tukurania. Ngakiuga gatagati-ini ka makanitha maya mugwanja ma Asia makiaria uhoro wamo, gutiri kanitha ona umwe utaracukirwo undu, gutiri kanitha utaroroterwo kindu. No ariu na ithe witu uria ngwenda tumenye ni ati kanitha uria Ngai abataritio niguo ti ucio wakitwo ni moko ma mundu, ti ucio wakitwo ika-ini 10, ti ucio muthaka ugemetio na thahabu na mahiga ma goro muno no gakwo tagakwo ringi. Ni kanitha wa ngoro yaku, na kanitha wa ngoro yaku maundu maria urabatara ni maundu manyinyi muno: kiugo kia Ngai na kumenyerera kiugo kia Ngai, uthingu no theru no horo ria wi wa ma, na kwigwatira mathani 10 ma Ngai. Ucio niguo kanitha uria urakenia Jehova Jire ihinda-ini riri, na niguo kanitha uria urakenia Ngai uria twitikitie na Ngai uria turaria uhoro wake. Andu ni macoketie cira wa Perigamo riko na ni wega gukwira uria kuri, na magacokia cira murito wa Perigamo makienda macokererwo uhoro uyu, na nituthomete maundu maingi muno, mamwe mamo winamo, mamwe mamo ni umoi. Nituthomete uhoro wa mutumia wi haha, Ngai witu ni mwihokeku muno, na mutumia uyu ni nyonire mundu commentete uhoro wake, twamwitaga atia tadirikaniai Jezebel, mwitaga Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hagia mundu oiga atiriri, uhoro uyu ni ubatie utaririe ringi, no uhoro uyu ni ubatie andu maumenye, nigetha andu mamenye maroho maria maratungata kanitha ni mariku. Roho uria wambararite thiini wa matura ni uriku. Ndagweta uhoro wa Enoko tondu kuri mundu ndirikanirie ni twigite nituguthoma uhoro wa pyramids iria Enoko atigite aka. Enoko ni atigite aka pyramids agicoka kwambata, uguo ni arutite wira mwega, na ni ngukuonia kuria manyitanire, tondu Enoko he rugano rwake very interesting rukoragwo ruri rwega muno na Ngai ni ndakuhutiirie hanini, na ni njui Ngai no egututeithia na ni tuguthoma maundu maya mothe. Ni Revelation 2:20 na kwiciria maundu matari uguo. Tugiciria uhoro wa Jezebel makanitha-ini ni roho muru wihithite. Nderirwo ni cucu wa kigongona etagwo Daimono Njugi. Nduri wona kindu kiuru ta roho mugi wa Saitani. Roho mugi wa Saitani
nĩ ũhotaga kũhĩnga andũ a Ngai na nĩ ũhotaga kũhĩngĩca andũ a Ngai na ndũtaũkĩkaga. Na hena ũndũ Professor ekũnjũrĩtie, kana roho wa Jezebel nĩ ũhocagio harĩ mũndũ. Nĩ ũhocagio, ũkarutagĩra Jezebel wĩra, no ndũĩ nĩ Jezebel ũrarutĩra wĩra, ũreciria nĩ Ngai wa igũrũ ũrarutĩra wĩra. Na ena ruo na ũndũ wĩho, no tũtikwaria ndagĩka-inĩ ĩno tondũ nĩ awonete bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona nĩ mwanyita maũndũ macio mothe, na Waithĩra nĩ atuĩra Jezebel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo Jezebel endaga kũdominate. Nĩ arĩ spirit ya kũdominate na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuga na gwĩkwo. No na arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no na tuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na ndona twerwo nĩ tũthomete arĩa moraganaga na moko mene. Rĩu ĩno ĩkoragwo arĩ level ya kingly spirit, roho mũru wa daimono. Na kingly spirit nĩ yathanaga ũke ũragwo wĩ harĩa ũrĩ, nayo nĩyo athamaki mahũthagĩra kũragana, athamaki othe a thĩ. Mũthamaki ndangĩũka na mũcinga akũrathe, mũthamaki atũmanaga ũragwo. Nĩ mũthamaki wa kũraga, no ahũthĩra guoko kwa mũndũ gũkũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe gwĩciria nĩ twa highlight na nĩ twanyita, na no tuona Grace Roman agĩtũhe ũhoro wa 1 Kings chapter 18, Jezebel na mũndũ ũgwĩtwo Elijah ũrĩa matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake nĩ aingĩrĩra George Kiarie oiga tuonire Jezebel nĩ roho ũngĩkorwo ona thĩinĩ wa thuri. Oiga atumia nĩ maingĩrĩirwo mũno. Rĩu hau agweta oiga na George Kiarie nĩ maingĩragwo nĩ roho ũyũ na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, na nĩ twathomete mũno ũhoro wa laini ya 16, na nĩ tũthomete ũhoro wa laini ya 17 na 18, nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa namba ĩno 666. Nĩ namba ya mũndũ ĩkĩgerwo, na nĩ namba ĩrĩa andũ aingĩ mekũingĩra thĩinĩ wayo mategũtaũkwo na matekũmenya. Na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, namba ĩno ĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ kahora, tondũ nĩ twĩkĩtwo test na tũkonekana ũritũ witũ wĩkũ. Rĩa mbere nĩ tũrekirwo test na cindano cia COVID, na andũ makĩrwo nĩ megũkua, matigũ travel, na ngĩmwĩra COVID yo, ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ kũheanĩrwo certificate, ũcio nĩ mũkũririkana ũguo, na ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩhinga. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ kwĩna maũndũ marenda kũ-eliminate thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũgũcokio na nĩ ũkũrivivwo rĩngĩ, na ũkaririkanagio nawe tondũ wĩ haha ndwathecetwo. Ũguo tũrenda ũthiĩ ũrehe certificate yaku okorwo nĩ wathecetwo, nĩgetha nĩgũkwambĩrĩria tũndũ tũu, na andũ mambĩrĩrie mũno kũ-discourage wĩra-inĩ na kĩna maũndũ maingĩ, na angĩ mage gũtravel, thĩna ũcio no ũkũrivive rĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra,
age kuwanirira urucio ngigoka thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ na tũkonekana ũhũthũ witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ ona thimũ-inĩ ici, tondũ thimũ ici nĩ ũrahingũra na kĩara na ũkahingũra na thithi, na namba ĩno rĩ ĩgekĩrwo thithi na guoko kwa mũndũ. Ta njĩra igekĩrwo guoko kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ harĩ mũtumia warĩrire mũno anjũragia kana ate thimũ. Ngĩmwĩra ndiragũthomithia ngũguoyohie na ndiragũthomithia ũte thimũ, ndiragũthomithia ũmenye na wĩkare ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũgĩ ndahana mũndũ mũritu. Mũndũ ũthomete ndangĩringithanio na mũndũ ũtathomete. Mũndũ wĩna ũmenyo na ũgĩ wa Ngai no akũrĩkanaga. Na githĩ mũtiakĩnyitire ũhoro wa gũkorwo nĩ tũikĩtio kĩgeranio-inĩ na tũkoneka ũrĩa tũhana? Githĩ ndwamenya gadget ĩno ya thimũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maku mothe? Githĩ ndũrĩ wahingũra, ndiĩ kana amwe nĩ makĩrĩ na thimũ ici cia kũhingũra na thithi? Ũgeka ũguo tu. Iyo nĩ experiment kũrorwo kana namba nĩ ĩkaruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Githĩ mĩrango ya kũu kwanyu wĩra-inĩ ndũhingũraga na kĩara? Ũcio nĩ ũgĩ, nĩ tekinoronjĩ na nĩ njega na tũgũtwarana nayo ũrĩa ĩhana. No ũririkane no ĩratũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no ĩratũhũthĩria mawĩra 1 2 3, na no ĩratũma kũmenyeke ũrĩa mũndũ egũikĩka kana egũcorwo, egwĩkwo nĩgetha acoreke namba ĩno. Ũguo maũndũ maya mothe ũrona nĩ practice, na tũgĩtĩkanĩria na andũ haha nĩ practical rĩu ĩrekwo, na nĩ thiĩte ingĩranĩte kahora kahora kahora, tondũ gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, nĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha mũrũ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũno na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũno ũhoro-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru, nĩ ndamwĩrire ũgĩ ũrĩa ingĩenda tũkorwo twĩ naguo nĩ wa ũrĩa tũgũtoria ndamathia. Na ngĩmwĩra ndamathia tũkũmĩtoria na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno mwena ũyũ ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 12. Rĩu ĩyo nĩ thiri, na ngĩkwĩra nĩ thiri ĩrokĩra haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga haha nĩ ha ũgĩ. Githĩ tũtithomete? Naho haha rĩ hena ũgĩ. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ici? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũcukani na thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa ndamathia kana saitani? Nĩ wa kũmĩtoria ndamathia ĩno, tondũ nĩ ũtarĩrio wega nĩ maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũthomete nawe, na atĩ kũrĩa igũrũ Johana nĩ kuonio onirio ũrirũ mũnene. Akĩona ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũndũ wa nja, Bwana asifiwe sana, wĩhumbĩte riũa mwĩrĩ wake wothe na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa thũmbĩ mũtwe ya njata 10. Na haha njata ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, njata rĩ sana ĩgĩtaũrwo nĩ minaga gĩkeno kana nĩ minaga gũcangarara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩkawa ĩrĩa mĩnene ya ikeno ĩringithanagio na njata. Nĩ kũrĩ 5 star, nĩ kũrĩ 3 star, ndika nĩ kũrĩ 1 star. Ngwĩciria 1 star no ĩkorirwo ĩ hau gathanjĩ hau haitũ kana gatũra kau ka hau hanyu. No star ici ingĩ ciothe njata 5, mũkawa wa njata 5 rĩ, mũkawa wa njata 6 rĩ, wa njata 10 rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ maitho ma mũndũ.
ona thibitari ngwiciria nĩ iretagwo na stars nĩ kũrĩ level 1 level 2 ndikiũĩ mũno ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa no nĩ njũĩ andũ arĩa me haha mandagĩtarĩ na manas na matrons arĩa Ngai agĩtũhete nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga na no matũtarĩrie wegega. Nĩ ũkoraga ũkaigua general wards thibitarĩ sijui level 5 iyo nĩ level 4 iyo nĩ level 3 ithiaga irĩtĩtwo ũguo o njata harĩ ũrĩa koragwo ĩkĩmini na njata ici 12 harĩ mũtumia ũyũ rĩ harĩ ũrĩa ciaminaga no menye maandĩko ma Ngai matwĩrire mũtumia ũyũ arĩ na ihu rĩrĩa akuĩte rĩ Bwana asifiwe sana ũmenye nĩ gũkayakayaga akĩrũmagwo tondũ ihinda rĩa gũciara nĩ ikinyu noguo maandĩko matwĩrire ihinda rĩa kwenda gũciara nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana thĩinĩ rĩu wa Kũguũrĩrio 12 na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ o igũrũ rĩu na no ũronio maũndũ maya nĩ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai atĩ gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ na atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno ndune rĩ nĩ kuuga rangi ta wa gakarakũ ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10 hĩa ici 10 rĩ ũririkane nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hau thutha Kũguũrĩrio 11 18 kũguo nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hĩa ici rĩ nĩ mothamaki marĩa marahũkaga tondũ rũhĩa ruothe rũrũgamagĩrĩra ũthamaki rũhĩa o ruothe rũnene kana rũnyinyi rũrũgamagĩrĩra ũthamaki na mothamaki mothe ma thĩ na ngĩgũtarĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo dragon ngĩkwĩra dragon ihinda rĩayo rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu na dragon rĩ ĩna ũtonga mũnene mũno na nĩ ĩgũtawara thĩ kwa ihinda so ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo na thamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha na harĩa kanitha ĩnyitanĩire na mũmena Kristo na nĩ muonete ũguo kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. Mũithĩramu ndarĩ aranyitana na mũkristiano ũrĩa andũ mareciria nĩ tondũ kĩrĩa mugaga nĩ kanitha na nĩ gĩtheru ti kĩo na tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩa mũkona na tũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ nginya wa Mathayo atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru o kĩrĩa gĩa kũkiria ihoru kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩ amenye na hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai wothe nĩ amenye arĩa magakorwo me nyũmba igũrũ matikanaikũrũke ũhoro ũcio wothe tũgĩthoma na nĩ tũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 atĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ na nĩ atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10 nĩ ndatigĩrĩire nĩ ndakwĩra tondũ ndakwĩrire niĩ ndite ya kariko nĩ tũkuoya rũhĩa rũmwe tũkĩroraga mothamaki 10 marĩa manyitithanĩtie thĩ matikinyĩte 10 wega meĩtaga G7 mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta marĩa makoragwo makĩenda gũcontrol economy ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ no nginya ũinamĩrĩre athamaki aya wĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩgetha ũrĩe na ũnyue. No ngĩkwĩra thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maitũ ma Africa nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa mendete Ngai na manaroho na nĩ gũkũmenyeka athamaki a andũ. Maũndũ macio mothe githĩ tũkĩgwetete arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ maũndũ wonete nĩ maũndũ wĩ thĩinĩ wamo na nĩ maũndũ iguĩte no tũtionaga tarĩ ũrathi ũrahinga tuonaga tarĩ o wĩra tũraruta no nĩ ũrathi ũrahinga wa gũkũririkania gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ mũno tondũ athamaki a kanitha monekaga ta manyitanire
popu kunyitana na muithiramu. Bwana asifiwe sana. No hatire harakinya hau atigarite hanyeni na marigo. Na nĩngũkũguũrĩria thiri ĩno na ngwĩre harĩa tũrĩ. Gĩkĩ no kĩgeranio-inĩ tũraikio tũrorwo kana hihi tũrĩ oraini. No ũririkane ũcio tiwe mũnene wa kanitha, nĩ mũnene wa kanitha ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa inamagĩrĩrwo nĩ andũ ake, kũrĩ ũrĩa tũgagĩrio nĩ andũ ake. Ta rĩu niĩ ndĩ archbishop wa kanitha wa Theophilus, na gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, gũtirĩ archbishop ũngĩ thĩinĩ wa thĩ, na kanitha ũyũ witũ menye nĩ international. Bwana asifiwe sana. Mũngĩnjĩta rĩtwa mũndũ mũtheru, niĩ rĩu muge atĩ rĩu Gĩthirĩ tũrĩgwĩtaga Gĩthirĩ mũtheru, St John Gĩthirĩ, marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Mũngĩkorwo mũrĩ atege nĩ muge wa andũ, tondũ nĩ kũinamĩrĩra mũngĩkorwo mũkĩinamĩrĩra mũndũ, mũrenda mũrorwo kana namba ĩno yakinyĩrĩra nayo imĩra nĩ mũkũhota kũinamĩrĩra mũndũ wega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ngũmũhitha, ngũmũhe ũhoro wothe nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ kũrengwo kamũtwe arengwo kamũtwarĩtie. Tondũ Stefano akuire arĩtie, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ona atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Na nĩ wamenya gĩthama-inĩ kĩa Patimo kĩrĩo thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩrĩo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũmwe mũĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ harĩ mwanake wa mũkorire akĩmũria mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Mwathani arogocwo. Na akĩendaga kũmenya nĩ thogora ũrĩkũ angĩheo nĩgetha ahote kũruta mbeca, tondũ arĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, agae ũthamaki wa igũrũ kana ũrĩhĩre thogora cash mane. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Jesu Kristo akiurio nĩ mwanake ũcio atĩrĩrĩ kana nĩ mũthuri ũcio, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa Ngai? Jesu akĩmwĩra, thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Eka mathabu aririkana ũrĩa mũtongu ũrĩa ũkĩraga tene gũthiĩ marigiti ya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aigua nĩ ekwendia indo ciake ahe athĩni, ũhoro ũcio ũkĩmũritũhĩra. Jesu akĩmwĩra, nĩ kũhũthĩire gĩtonga kĩage kuona ũthamaki wa Ngai. Atĩ nĩ kaba ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ũguo gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene nĩguo tũroiga, na ũhoro ũcio wa mũtumia ũcio warĩ na njata 12. Ũhoro wa Ndamathiana nĩ tũhutĩtie ndune mũno, ũhoro wa hĩa 10 nĩ tũhutĩtie ndĩrĩ o harĩa thĩinĩ wa Danieli. Mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na manage 7 monene. Manage nĩ maũndũ maya twĩkagĩrĩrwo monene mothamaki wĩkagĩrĩrwo, no tũtirona tarĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga. Ngĩkwĩra kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũrahingia ũrathi, na mũndũ ũrĩa ũratũma ũrathi ũhinge. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio nĩ mũrume na akagekwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 4, atĩ nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũririkane Saitani akĩharũrũkio thĩ nĩ gĩcũthĩ kĩa ndamathia gĩathiũrũrũkire. Mũndũ wothe kĩahutirie agĩkorwo nĩ aharũrũkio thĩ. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, Ndamathia rĩrĩa yarũgamire mbere ya mũndũ wa nja ũcio, no ririkane mũndũ wa nja ũyũ akinyĩte riũa gakinya mweri ena njata, Ndamathia yetagĩrĩra mwana ũyũ aciarwo, ĩhurie mwana ũyũ ĩmũnohe. Rũciaro rwa mũtumia kuma rĩrĩa Saitani aharũrũkirio thĩ kuma igũrũ, Saitani akoragwo etereire rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja.
reke huthire kiugo giki Saitani akoragwo etereire ruciaro rwa mundu muka tondu thi yakomborirwo na ihu ria mundu wanja mwathani arogocwo kugerera ndaini ya Mariamu Jesu agiciarwo muhonokia wa kirindi muhuro wa riwa tondu okire ta mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ari na rithe witu tondu riu ningi ni kwagia bara iguru ni kwagia bara. Maandiko maroiga atiriri ni ndaruga hau hanini na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na ndamathi iyo. Mikaeli no ni muraika wa Ngai uria murui bara munene na ni muraika umwe wa aria me mituki tondu hindi ya bara gutiendaga mundu kwigucia. Hindi ya bara kungigia bara ukoraga nginya mundu tari ihenya ni age ihenya. Hindi ya uru ukoraga uru ucio mundu wothe ni araurira. Mundu thuaga na mundu tathuaga ukoraga ni arorira uru ucio. Uguo muraika uyu ni muraika umwe wa aria me mituki na aria rui bara na aria me ihenya muno uhoro-ini wa rui wa bara. Na muraika uyu ni ari na araika ake aria athaga na aria mamumaga thutha. Uguo makiarahura bara na ndamathi ino. Na marahura bara na ndamathi ino kiugo kia Ngai kiugaga matiga na gutorio ni ndamathi iyo. Tareke tuthome kamuraini kauga 7. Na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na ndamathia iyo. Ndamathia onayo na araika ayo makirwa nao na matiga na kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara ku iguru. Uguo ni niho Saitani okiria kiharurukio riothe. Mwathani arogocwo. Na tondu Johana arona maundu maya mothe na tondu araceria iguru na akaguririo maundu maya mothe. Bwana asifiwe sana. Uririkane mundu uyu ni kuhuthirwo arahuthirwo ni Ngai. Ugurio uyu ni wa Jesu Kristo ni muraika onegerirwo aukinyirie muru wa ithe witu Johana. Mwathani arogocwo na nigetha amuonie maundu maria matari hindi mategukinya. Na ningwirite ringi na ningugucokerera ringi uira wa Johana nduri guku guothe. Uira wa Johana wi thiini wa kuguririo 21 no ririkane hano ho twathomeire maandiko macio ngikwira uira wa Johana wi thiini wa kuguririo 11 akiaria uhoro wa gutaririo uhoro wa iguru ena ruo runene thiini wa kuguririo 21 ati ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene nario rigakiaga na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Haha niho Johana hingukire maitho akiuga ni ndona unene wa iguru rieru ni ndona ugo liri wa thi njeru ni ndaguririo ndona muhiki uyu uraharurukio no muhiki uyu uraruo nake ni ndamathia ni uriku. Mwathani arogocwo ndika no turatorana uguo maundu macio mothe me mitwe-ini itu na ni turamaririkana na ni turamathoma na Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Uguo ngetikia riu ni twanyitanira wega na tutiuranitwo tondu ni twaigua muthaika uyu ri ni ahotanire bara ni ahotire ndamathia. Na niho haha maandiko moigaga atiri thiini wa kamaraini ga 9 kuguririo 12:9 nayo ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na noyo uria witagwo mucukani na agetwo Saitani uria hitithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi onao araika ake makiharurukanirio hamwe nake. Na Ngai witu ni mwihokeku tondu twenda gwikara tukiririkana nario nigetha tuhote guthie na mbere. Riu twi haha uhoro-ini wa namba eno 666. Namba eno ni kutwiritio na gukamenyeka we kumiamukira ni raithi tondu wa utonga waku tondu wa indo ciaku ploti ciaku na maundu maria Ngai akwihokeire
na tutikwaga kuruta wira, tutikwaga gwaka mafurati maitu, tutikwaga gwaka manyumba maitu, no tugwaka. No matikagiria tuone uthamaki wa Ngai, matikagiria twage kwinyihiria kiugo kia Ngai uyu iguru muno, na matigutuma twiyambararie kana twineane moko-ini mathi. Tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete nguo cia magarurira meri, tutikwigutha githuri ni tondu Ngai ni atuhete tukari twa kumagara natuo, ona ri twa maguru matatu, ona ri twa maguru meri. Ni urahaica kabaithikiri gaku na gagagukinyia mukira uria ungi narua, utegutinda stage urugamite wetereire ngari ya muingi. Kamusara kau heagwo kwanyu wira-ini gatingituma wiguthe githuri. Maundu ma mothe ni tuthomete uhoro wa kwinyihia, na indo itikanatume uru ni muoyo wa tene na tene. Indo itikanatume uranwo na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tukiaria tukiuga ruoro ruru andu nimekitwo pererezi wega, ni maroretwo wega, na makonekana ni mekuhota gwikirwo ruoro ruru na ni rukuingirana. Nigwenda muno muno Ngai ni egutuhe ihinda twarie uhoro wa kanitha, ritu very serious, na uria roho wa Ngai andeithitie, tondu andu uria mareciria tiguo, na uria andu marona tiguo, na uria andu manathomithio tiguo. Tuthome githomo kia Roho Mutheru gitekudictatwo ni mundu, nigetha warora ukona waigua gataukwo, na wona ukamenya gitumi kia wone, waigua gatuma ukamenya gitumi kia uigue. Mwathani arogocwo. Riu ni ndaruga ndi thiini wa haria tukinyite ibuku ria kuguririo, tukinyite kuguririo 13, Revelation chapter number 13 verse 1 up to 16 niho tukinyite, na nituthomete horo wa 16 hanini, 17, 18, na riu twarikia haha no tukuingira ringi thiini wa kuguririo 14. Tareke njokere yothe thiini wa chapter 16, I mean verse 16. Na nitumaga ati andu othe aria nyinyi na aria nene, aria atongu na aria athini, eyathi ona ngombo, mekirwo ruoro guoko kwa urio kana thithi. Nitwahutahutiria hanini uhoro wa utonga, uhoro wa ngombo, na ngikuria tiriri uhoro wa ngombo na mumiathi. Bwana asifiwe sana. Na ndingiririkana wanjokeirie atia, tondu riri ndakuririe atiriri, mundu uria kwandikite ni ruoro ni athie ni agura mutu na hau, ni ndakigura mutu tondu nie ndimwitikirie kugura mutu, tondu ndimuore ruoro, tondu gutigakoragwo uhoro wa kwendia kana kugura. Ngombo yakwa no irie mutu ucio tondu ti muore ruoro. Kiario kiuria we ngwiciria ni ukuririkana, na Ngai witu ni mwihokeku. Na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu, tiga o uria wina ruoro ru, na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake. Haha niho andu aingi morotaga kanitha omwe. Na hani njui ndingiendwo na ndingĩiyũkio ni aria manathomithia gikunjo giki, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Tondu gutikendagio ona kana gukagurwo, mundu ndakahote kugura kindu kana kwendia, tiga o uria wina ruoro ru, na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake. Tondu andu aria ri manyitanite othe ni amena Kristo ri, no gucie iri umenye uria ndiroiga ri, ni amena Kristo ri, hau Kristo arokira ha. Tondu andu aria ri maroneka manyitanite othe ni amena Kristo ri, kiria mena kio ni roho wa Jezebeli ri, niguo rathamaka ri. Bwana asifiwe sana. Tondu niguo rathamaka, aria ri manyitana ri othe ni amena Kristo, no ndungimenya na ndungitahuko. Nao ni meyui ithuĩ tũtirĩ a Ngai mũnene, roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Tondu uyu ni mumena Kristo
wanyitana na mũmena Kristo nigetha tũhingwo maitho. Tondũ we ũtũraga wĩcirĩtie mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio no mũmena Kristo. Nĩ psychology ya ndĩrageria gũthakwo nayo. Na nĩ hegũka ũndũ hoimĩre ũndũ mwega andũ megũtaũkwo na mekũmenya. No amena Kristo aya erĩ manyitanĩte nĩ mekũhinga a Kristo aingĩ na nĩ megũthararia wĩra wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa nene ya ĩna wariĩ mũnene. Ĩna wariĩ mũnene mũno. Na njĩra ĩno ĩna wariĩ mũnene nĩyo andũ othe morĩire. Na magongona marĩa mararutwo magongona nja ya makanitha. Na magongona marĩa andũ aya mararutithia andũ ao nĩ magongona ma kwambararia mĩhianano matekũmenya. Ĩkainĩrwo na ĩkehumbĩrwo nguo cia goro mũno, na ĩgathiĩ yumĩtwo thutha mũno mĩhianano ĩno andũ matekũmenya. Tondũ kanitha-inĩ nĩ ciatuĩkire museum, magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo festivals, iria ithiagwo magomano-inĩ ma njĩra, iria ithiagwo kũndũ gũtiganĩte, iria ithiagwo matũũra-inĩ moimĩte ngai icio ciao thutha. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũmena Kristo. Hegũkĩra ha ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhio he menyerere. Ingĩtua mũndũ wa Ngai na ndirĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgwati, tondũ nĩ ngũhĩtithia andũ aingĩ mũno, nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai mũno, na andũ othe mekũnyuma thutha mwao ndĩ mũndũ wa Ngai, no rũciũ nĩ ngacoka hũgũka ndĩmere no itherũ ndĩrarĩ narĩo, mũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa roho-inĩ wa mũmena Kristo matoĩ o nĩ gwĩkora mekorire makĩrũmĩrĩra, na roho wa Ngai nĩ ekũgĩa igũrũ rĩao, amagarũre meciria, amagarũre ngoro ciao na amahonokie. Na amahonokia mekũruta wĩra ũrĩa igũrũ rĩkũmatha rĩrute, na mekũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũguũrio, nĩgetha tũmenye tũbatiĩ gwĩka atĩa, tũbatiĩ kũigua atĩa, tũbatiĩ kuona atĩa, tũbatiĩ gweterera kĩ, kana twetereire ũndũ ũrĩkũ. Ũhoro-inĩ wa namba ĩno ya mũndũ yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkũmenya ũrĩa roho wa Ngai arenda, na tũmenye ũrĩa roho arera makanitha mahinda maya tũrĩ maithirĩro. Tũmenye ũrĩa roho mũtheru arenda na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ arenda tũhũthĩre nĩgetha andũ ake mohĩge. Na nĩkĩo ndamwĩrire rĩu nĩ ngũmũhe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ona okorwo ndirĩ ndamũhitha ndundu kana ngamũhithĩrĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ mekumbũka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Maũndũ mothe nĩ mekũmenyeka ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, na mahinda maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ndume ĩgĩe na yanagĩa mũkĩonagĩra, mwana mĩigua mwana mĩrorera, na gũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩkwo. Ngai amũrathime mũno mũno arĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, na arĩ othe makoragwo makĩhoera na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wĩra wĩna Ngai mũnene na wĩra wĩna Ngai mũingĩ, na ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria tiguo, na ũrĩa andũ mangĩenda tiguo, no ũrĩa Ngai witũ arenda nĩguo. Na tondũ Ngai ndahithaga ndundu, ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ mũrata wa Ngai. Ngai ndangĩhitha mũrata wake ndundu, Ngai nĩ aguũragĩria arata ake maũndũ mothe. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu,
na ngaria utugi wa Ngai iguru rĩanyu. Ngaria kĩrathimo iguru rĩa ciana cianyu, anake anyu na airĩtu anyu, tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu, ngaria kĩrathimo iguru rĩao, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ iguru mũno arĩ hamwe na rũciaro rwaku. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mũirĩtu, nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mwanake guoko-inĩ kwa Ngai. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, menya we wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩ na ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩtie na tũkanyita wega mũno mũno ũhoro wa namba ĩno, na tũgataũkwo ũhoro wa andũ aya, mũndũ ũtekũhota kwendia na ũtekũhota kũgũra. Ũguo na ng'aragu nĩ gũkũgĩa, na ngĩmwĩra nĩ gũkũrũra mũno, na kũgĩe mbara ĩrĩa yonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa itũũra rĩa Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩrathĩra na akĩmĩarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, naho haha hena ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ twaririe nawe na tũkĩĩrana ũũgĩ ũrĩa tũngĩheo ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ ũhoti na ũmenyo na ũtaũku wa kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, na ũũgĩ ũrĩa ũngĩ tũngĩhũthĩra nĩ ũtorania wa ũira wa tũnua twitũ, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Iyo nĩ step number 1 ya kũmenya haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrendekana? Nĩ ũũgĩ wa gũtoria ndamathia, nĩ ũũgĩ wa gũtoria nyamũ ya thĩ ĩyo na nĩyo mũcukani, nĩ ũũgĩ wa gũtoria Saitani. Ũũgĩ ũrĩa ũrendekana wa gũtoria ndamathia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa kanua gakwa. Ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania wa gũtoria Saitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie no kanyita. Amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete no kamenya atĩrĩrĩ, already nĩ tũigĩtwo ratiri-inĩ. Harĩa andũ mateithĩtio nĩ Ngai na makĩina rwĩmbo ndĩ ratiri igũrũ. Ndiũ ũrĩa wathiaga ndingĩririkana. Etagwo Lecho na ũcio wainĩte. Ndiratiri igũrũ Mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe wa Saitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega, ndiũĩ kana nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha thoma, tondũ nĩ rĩgũtũtwara mabuku maya matigarĩte nĩ megũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma Kũguũrĩrio 13 kuma raini ya 11. Nĩ ndamenya nĩ icokeretwo kũndũ kũingĩ mũno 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 na gũkũ thutha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na reference iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno, iria ciĩ mũtwe, iria nyandĩke, iria Roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno, na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai, na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga, indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau, akaunti namba ya kanitha ĩ hau, paybill namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ,
na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe Ngai wakwa mwathani wakwa ukunjirораgira uguthikagiriria mugambo waku ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni ihinda riri watuhe ria gukorwo tukiaria na tukiuga Jesu ni mwathani. Ni thengio ni kurwa mbara citu ona ciingihana ciongerereka wi Ngai ritwa riaku rirotugira muno. Riri ti ihinda ria kuria na kunyua, riri ti ihinda ria gwikenia na maundu mathi, riri ni ihinda ria kwambararia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ndaria thayu na unene wa Ngai ukorwo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Ngai itikira kumeguuriria, itikira kwiyonithania iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetikia na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Swarikia kwambo atomo 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire komutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera
ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathikana inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura muoyo arokurathima. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirira ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ wiho na wina hinya wa Ngai na wina thayo wa Mwathani. Ngai witũ arokurathima muno na Ngai witũ aroguteithia muno tondu ni Ngai ututeithagia. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩngĩũrio tũngĩrĩ athike tũngĩrĩ mocarĩ ngĩmangĩrĩ tũburi-inĩ no Ngai agakũhe hinya. Ngai agakwĩhokera muoyo. Ũguo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Nĩ ndatinda wega na thayo wa Mwathani na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya igwĩrĩra